Mamukeri magongo na mandwairo Ngayuri mbere tutingi hotu nithu Mwene nya ta nyamo ya githaka tene ya kinyake aragiria yes iri kwaga thayo we ndu kinyete hau aca tutigetie kuraihu my brother hauja baki sabari Gwega ndiriri taruji na ngaria ngenda gutuma kwega ri no kwena acara ri tiate ni kindu gia kuraga na acara ri ataraki batara thumu aca arabatara guka kwire atiriri hwaini hwaini yes tanekera thimu yaku kiwa kehutu ndekeiganu yes acoke acuthiriria thia kehutagia o apu wakehutagia o apu one apu ile ciothe iramwetia password out your contacts please enter your password it is 8 digit Agadi WhatsApp ri ona we ndu waza kumikira nyuite igiri password iyo tondu ikoragwo nginya na hash star percent era nginya alama ya reri na dola era nginya dola ira tiga ifukaragekera gutari ruri yes era nginya kau ndiri ndwetari haya agathie kuria kwa messages SMS agero present your 8 digit pin what agathie kwa M-Pesa ndiriri ukiri kuiganu ginya Facebook ni agacokaga kora wina twapu tungi arariwo ni turiku ona tu aratuhutia ndwe tu ni tuhithaga thena macia waganu waikiria kana ugathie ukama download waikiria ni mundu handu ha kome delete wina kundu hithaga riu reke nguteithie kwire riu angenda gugutuma kwega thimu yo koragwo ijiganu na ngenda by the uthi ukikagia moko ni uthi ukikagia moko ruru number 1 na nitugucokera haha o ringi na twire nginyona nake aria marahikania mundu agetigire kuhaicio thakame thimu ni yaku na ndukanetio ni mundu ona mamu wanyu angigwitia mwire ndigukore mami mwire o ya thoguo yaku atigane nayo tondu no ukinya handu mutumia waku ni ageretie kumathana nayo yaku akona ni yaga bio aguthita nayo akora agathie gari guthita ati kwena maundu koragwo hithete thimu-ini yotenda gona na we no we ku indo iria ohithite ni ma message mari ohithite ni waganu uri ogeragira ku mabica we no we Jesu angioka tha ici mutingethie nake you know that yes ne kwenda thayo ni andu mekaga uguo ni tondu wa mundu mekaga uguo ni tondu wa gwetha thayo gutire mundu mewikiraga thimu ciake password na agekira app password ati tondu ni athuire mundu aca mekaga uguo tondu arenda thayo na arenda nginya gukugita ko ni muthuri wekira ri arenda gukugitira wewe mutumia wake ndukana twike ati ni wona kindu gitauma for you yes no we mutumia uragikira password we ndiki urahitha na we warigitikirire Jesu okigete kira Jesu ucoke hinge thimu urahinga yake ni waganu uri kuyo urahitha we niki urangihitha we na ngoro yaku ni ya mundu uyu au ne kwenda tondu athuri ingi mari ariria ri ungemoria wega ri ukuigwa marutanirie thimu hau niho marutanirie nionekire endekirwo mbeca cia gucokia mwana thukuru cieku na ndaugite ati gwi kundu athomithagia mwana mwana akoragwo nake riu agagioka amakambiriria hau agetio mbeca cia nyumba tondu ni he mundu akioire nyumba haria kawest nikio mahingaga makahinga andu mangiri 15 cia kuria nyumba mwico wa mweri na we ukiendaga gutumira ngiri 35 no we ndukona 35 uronda 15 tondu we ndresire mundu menendaga thayo tagia nyumba ya 15 ya no ndo thayo
ndakwenda mundu uria negene auga atiriri ati mundu ucio thari thayo athiaga akiharagiria no na muiritu ri no amwiraga mwari uyu wi muthaka ukarigwo ati karume mahana atia nao wathi ukiharagiria ucoke no urona mundu muthaka riege gwire kwa thima yaku gatari migage wega tigirira ina password ciothe ire bataire ate ginya gutigirira ati ni ahingura ni akana screen yoneke ati kana io ni kana off na thimo yaku ti yakune ciana aca ati mathake game nayo ni mathake na ya nyina yaku ri yaku ti mathake nayo na makoro moe thimo yaku it's out of bounds yaku ndihutagio tondu riu hau gatagati-ini hau ri no hari ukira thina anyita tondu nake caitani ari riera-ini na tondu ndathukenagio ni kihiko kianyu ri hatiri bata wa kihiko gituike ati gikuragwo ni thimu aca ona koru kwahote arume tuhingagirwo thimu ni thirikari ri thirikari igikwa wega muno igakorwo ati gutire mundu wina password kinya we kwina regulation watho ume urehwo ni andu metagwa kanini kega thimu ya mundu rume ni mahitia gukorwo etari na password watho tocio twarwo bunge nigetha tugitire maundu maya mothe turona tondu riu bara nyingi irakiuma hau ona ungiuria oria andu aingi mundu akwiraga atiriri nie marire ndaikirie thimu yake guoko guo maundu maria ndonire kuma muthenya ucio ni muturire witu ndurwaikara uria wakoragwo mbere na ni gadget kanini atiriri thimu ndiokite ya kuhura na kwamukagira message ni ya kuhitha maundu ona ti ya kuhitha ni ya gwika maundu kuhitha we niwe ukienda kuhitha we hitha na aria mathondekire thimu ri ni macokire makimenya ati ni kurehe maundu maingi makimirikira nyamu cio cietagwo password no amenya ukahota kumihinga na riu ninge mono na password itiraigana ri makirehe undu ungihota kuhinga app ciaku nginya korwo ati no uhinge gutire mundu ungikatia ungikuhurira ungihingura nigetha ahure kana arore ukuhurirwo no makihinga kou tondu password ino yaku yake arari yake no ikinyitwo tondu ringi ungiko mundu wa ukunda kindu ni kwa woka wika runje kidogo kiara ni gikunyitwo gona kihutithio no hendaga agithie hau angi kwa message na kwa kora irio kuhurite ri ikamwitia password ina ndemo inyanya akaguruka kala amundu ajire ekirete 16 no ikire 16 kinya percent ya mukalaga percent na alama ya reli na is equals to koguo akohingura ni ahingura athie kwa apps no akinya kwa apps oria hutia please enter your 16 digit pin tondu riu ri akaigwa wewe toro ni kungorota wikarunje tondu riu nena thimu na ndiramuteithia atumia by the way ngai amombite ni amombite wega muno ati mutumia no atonye thimu-ini yake ambie kwirorera mbica cia mahua no anyita ni mahua by the way na makamukenia muno atonye thimu-ini yake ambiririe kwirorera interior design no horo cio kamukenia muno ona kana mbica ciake we mwene ciake na ciake na agakorwo sawa muno very excited ngai amombite wega muno ithuĩ nĩ tũmboekaga ndũngĩhota kwĩrorera indo icio nĩ wabatara ningĩ kĩndũ kĩngĩ gĩgũkwarahũra rwari ũngũ na nĩ kĩndũ ũmenyerete kuona indo icio kaitha wacitha kũrĩa thimũ-inĩ rĩu wakĩnyitwo rĩ mũgakĩona na ũgathiĩ ũkĩaragĩria moko ũgĩikagia moko na barabara ũkĩaragia ugacoka ugathii ukiugaga thayu ni kindu endete muno ungiwona no riu ngina mundu akiariria na ukubara ri ukamenya iyo ni nyamu ya githaka riu na ndakwira ndugeciria ati wi haraihu aca nie ithuothe ndĩroria nie ni ona ukiri mundu metari angi riu nie na yakwa ni wona nginya ndiri password ona kiri atiriri na ndiri na kuona kiri no gacoka ukamenya ndarungiriria njira uguo no ngurungiririe uria ngwĩigua riu wacoka wanjira raini nene ya caitani nduri urakinyĩrĩrwo caitani andu aria arandiru na mũndũ araukinyĩra ndwecirie thĩna nĩ nyina wa Ngarĩ aca handũ caitani anjohetie kuohetie ugaikara guku mweri utari thimu
Uthagira kabambe. Etago kabambe kagetago gatu. Kaya bukara kona tosi tu. Kau magiri siriki mara keda mana isena ini. Kau. Ojera ya tiri. Ni kava kaka atire yo. Fatane do message na nyamukire. Eyo na mundu ara mundu atiriri. Ai fatale. Fatale message cia pesa. Atiri ndogi. Ndenda. Niraini ekora hivi. Kwa wana ndagaria kwimenyerera atirika kwimenyerera thino na ni ndirakuria Nairobi niguo tendo ruria wija yes na ndukiri mwithembere as long as we Nairobi we hamwe na saitani riu wende akura laini yaku ri niyo ikura ihu aria mambite kumomorwo ni saitani rira marangatheirie mutumadio wa mutongoria wa bururi kwa igakinyiro ni guikaranga na niĩ no igwaga kwa ndika hũthũ nĩ gũthiĩ ngĩyaragĩria na mara no nĩ atukenia mũno tondũ nĩ araigua no kĩyaragĩria rĩ wona indo njega rĩ wona ihiga no ũkũmwĩra mwarĩ wĩ mũthaka na hĩndĩ ũrathiĩ ũkĩyaragĩria nake ageciria nĩ ma no kwĩyarĩria ũreka atĩa ũrakĩyarĩria lakini Mungu ako nasi Ngai tuteithie tutikanakinye hau no ndakwĩra ti kwenda mũndũ endaga aca nĩ gwĩkora nĩ raini rĩ ya wakuhĩrĩrio namba mũndũ nĩ ahoya Ngai saitani ndakanamũkinyĩre Jesũ atacokete tondũ wakinyĩrwo nĩ saitani rĩ namba yaku yaima gwĩthema nĩ gũkorwo kwĩna hinya mũno tondũ saitani agwĩkithagia tarũ saitani no ũkorwo he kaũndũ aragwĩkithia kata thaa ici no nĩ aramenya kandi ĩyo wega ĩkauma wega ĩkare next year mweri ta ũyũ no thaa ici aratinda akĩnjĩra we wĩhithĩte mũno wajaje nyana gwakwa ndĩ wika mũthuri kaĩ andũ mekũ maroire mĩrigo ndĩgwo makomborete hau Junjai rĩu no ndĩrakiuga tondũ matigĩthiĩte kũraya rĩ marĩ o hau ndĩraũragia ũrĩa tũgwĩka no na ngorĩte na mũthuri ũrĩa ũngĩ ũgwĩtwo Kaigai na ndaria na wakava tũkĩrorekana hihi na wathuri othe waria no magakwĩra atĩrĩ mendaga gũkirĩrwo Kiambe eruge off mic ati ando nĩ marathiĩ kamakĩriganagĩrwo ando by the way ũhoro wa new normal gutire na new normal ngorora andũ aingĩ gutire na new normal na andũ marakira makoiga atĩrĩrĩ mũratwĩra tũikara mũciĩ atĩa gutire na new normal aca andũ maraikara o normally na nĩkĩo ũraigua rĩu mũrimũ nĩ wambire gũtũtirita abnormally ona rĩrĩ ndiye arageria biũ ũragigua mũndũ akĩgwĩta gwake mũthuri catenino no woneke ndĩna gateni ta hau nguaga atĩrĩrĩ ũke tũkonie ũru tũngĩethe goko ũke tũtinde hau kĩgire hau karũtara-inĩ nĩ rĩrĩ let me tell you tarĩu mũthĩ he mũndũ tũkwaragia nake na nĩ mũndũ mwega tondũ nĩ mũndũ ũragĩciria ũrĩa kũrĩ na ndaigua mĩario-inĩ yake nĩ mũhinyĩrĩrĩku mũno we mwene nĩ tondũ nĩ mũndũ ũkoretwo akĩenda nginya ũrĩa gũthiĩ kũng'etia aciari na kũrĩa gĩcagi no rĩu nĩ aremetwo ndangĩhota gũthiĩ exactly ndarahota gũthiĩ tondũ nĩ wamenya ona mĩhaka nayo ningĩ nĩ yagĩkĩrirwo nyambo rĩu koguo mĩthiĩre ĩgeka atĩa ĩgakundera akauga kĩũndũ kĩu gĩa gũkorwo na thĩinĩ kĩu kĩna thĩinĩ gĩa gũkorwo atĩ nĩ amicĩte aciari ake mũno tondũ rĩu tũraria ũhoro wa kĩndũ mĩeri rĩu ĩrorete ĩtatũ ya maũndũ maya rĩ na githĩ ndũkuona ihinda rĩu nĩ iraya nĩ inene na andũ aingĩ nĩ mũndũ ũramenyerete gũthiaga o Saturday agathiĩ kwa nyina o Saturday agathiĩ gwa aciari ake githĩ ndũkuona rĩu ũndũ ũcio ũgakorwo nĩ mũhinyĩrĩirie mũno rĩu nĩekũnjũria kanjũria ũndũ ũyũ ũgathira rĩ ndamwĩra atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ nĩ ũgathira ũndũ ũyũ ndũgwĩka atĩa ndũgũtũra because nothing lasts forever ũndũ ũyũ ndũgũtũra he handũ tũgakinya rĩu tũmenye ũrĩa tũkũndirwo naguo na tete nĩ kũraihu kĩrĩa tũreka we are just being impatient nĩ tondũ kwĩna maũndũ marĩa tugaga
twiraga atiriri kwi maundu maria kata makoragwo moretwo thiini wa meciria maitu na kwamba kweheria maundu macio nigetha wikire mangi meru ri na nwegwa ni kuorwo moretwo ri undu ucio no ugakorwo wi muritu muno tondu urabatara kuma eris guthingona kana guthinga wetha kindu kingithinga kuu kuorwo uhoro ucio ugakorwo wi muritu muno na no ki urakiona atiriri andu by the way ringi ni maraigino maundu ma thirikari ni tondu kiria kirakugucia muno ri na kiria kiragucia ndie muno ri gigakorwo ati ni ciahanana ciarikia kuhanana ri tugatuika ignorant nwanyita tondu ningi ni andu maraturaga hamwe ni andu maturite hamwe ni andu makoretwo me hamwe riu kira mukwira na atiriri atireke ni tucemanie no ni tugugikipu distance ni tucemanie no ni tugugikira mask no uririkane atiriri kana bane ne kwaria na mask is very uncomfortable kwaria na mask in fact mundu arathigi na hau iniuro-ini ukarigwo yona kuigwo kaigwo na ndiraigwo horo cio gioka wega especially kone kwaria uraria exactly ndiraigwa ndroka wega riu undu ucio ringi ukarituhira mundu muno no kamugucanio kawigwa ndakwira ri na ndiraigwa ni cafe ni tekeho cafe ni tekeho agwakorwo ati ni muraigwa mukenda na nikorona mundu by the way ne gugwita nginya gwake ina ngwa ngungihoteka be uka atire na thina Saturday uka thiru kuona ndaragwita ati tondu ati wake kana ki ati kana ni mugi muno hena kiundu kiu githiini withu kiratuma tuyuria ati undu wiki ungigathira nigetha tuhote kuinuka katatha ici tungituikanetie na kuria Nyahururu ma weekend tugatuikania na guku na Ikuru ma weekend Kiambu kungirio Saba kundu kuingi by the way ona ngari ngithiete mileage by the way ndi service ingireko ona maita magiru ngari ona itaragithie service tondu ya igithiete ku ona andu ndakeragia na mwanake mwa service njira riu meka service ngari mo kana ngari ingi tondu gutikire kundu kuragithio gutire na kundu kurathio thiru kuona no ni urakoraga mundu atuikania kilomita 5,000 weekend kuma Friday Saturday Sunday ndi guthie gutuikania wakoraga ngari yo ikinira wiki ingire kana ithatu ri ngari no icokire ithie service you get the point no riu tha ici ri kwina maundu matuhingiriirie muno na kiundu giki githiini witu tiki by the way kio ni kiratuhotereria kiratuhotereria maita maingi tondu riu kiria thina wiho ni atiriri ni twamenyerithie twiatirithie Simon ndagukora hari uriri kindu kia mbere ni ngugeithie exactly na ingigukora njuke nje gukugeithia ri ugatigwo kiurite kai kate no ndu nanie kai hena ni mathara umana kumacio tondu riu maundu macio nimo maguthie twehereirio macio nimo maretwo the new normal ate akorwo ni uhiki gwika ri urahariria mwaka mugima nigetha ukahota ku accommodate andu ngiri wehe mundu uragwikira WhatsApp hiki ona to hiki gutire ona WhatsApp ukegwo kumuria abangite makanyitithanio nu Narigo na kwa ejikeni ni mahingire tondu andu othe riu ni ngumaronete makamenya mahanyuke ku kanya nikoreku inyo mukiuma corona ukaigua andu mahiganirie thithi turahikanie tukaikia atumia yangu yekandikiria kore maito ati ni makoro ni unyende nona hinde tarere neriega muno tondu riu hinde rere riti na andu ari ati mautinda makiaria muno iracoka na thutha igacoka na thutha igathie nginya kuria kiria kuria Harambe Annex ni laini nginya merwo ona mwagerie kwirwo mu keep social distance otire riu abai muti uhiki ungi mundu uranyitithania abai muinuke riu maundu macio riu ni maingirire thiini witu uhoro ucio wa gucemania tugaikarania tukaria story twi hamwe ni waingirire thiini witu uta imagine mwiharia taru mwiharia rendi guthi mukiria tubukiza hau mukiria mahu thiru kuona kana wi haria hawa kama ndungihota kuria nguku wi wika no nginya urie mundu wa mundoro weha ukamuria ni uraikuruka kana nduraikuruka agakwira ni ona ndi haha kiria ni gukanjukite haha kimbo njukite guka kireka ngikireka guku kamwe kireka guku ha mundu wa macikeni riu uhoro ucio wothe ukona riu ni urathie ucokete thi kwina maundu maingi muno ona riri ona kuri andu ingi marahota guthondekera mawira na mbia na ona akora riri mahitia riu akora ingi mekiria aria makoragwo metagwa complice aria maiyaga nao marerirwo mawaki from home riu mikore yoketa kiri mihuriku muno na kuhota na ngaragu mena ngaragu itahana mundu ni amenyere turerote ona tukirumagirira mawatho macio mothe ndukahane tari muturire wa cenjia ikaraga ko mundu ni murata waku ikaraga ukimwaragiria na thimu
mukarangia na thimu andu matikae gwira nyumba ningi ni stress atiriri mundu muramenyete gucemanagia andu hare tukinyite ri riu ni tawe ukenda kunjariria ri ni ruthiomi rwega ni rwambia Tiro ke joria kade sawa. Itakire sawa. Mukinyaletia kona korone no munene. Itakire sawa. Ruthiomi rwega ri ni rwa indo. Unacio no we nacio. No tigete. Yo ta ukoro kwe aria. Rwe kwe aria mangikoro makire nacio. Hihi ndangiko mundu wi ruhonge-ini rwa horo wa ugima wa mwiri. Tari we no weterere maina baba atinde gikuria ati hana ati na korone no. Asa ni ikie kiria kindu ngaigua ha message ni agamba titi. Arakimenya nduri mwega. Tiari wega. Utagikarite wega. Nigetha aikia tukambia conversation yau. Ukamwira muthuri ndi ndakuona na reke ngwire Ngai akurathime ukamwithiria kirathimo. Na kwehanĩria na korona ĩno Ngai akuonekanire tukaumĩra tũrĩ o thayũ nĩ tondũ twaumĩra tũgakũngũĩra ĩni tũgakorwo twĩ sawa no nĩ mũndũ gũtinda kũria mũkinyanĩtie na nyamũ ĩno harĩ korona kĩndũ gĩtaroneka ndũĩkorwo nĩ mũndũ ũrona no ũkĩra mũndũ atĩ ndakorwo ndahũra kona ndona yoka ĩhĩtũkĩte thiĩte biũ no rĩu nĩ kĩndũ ũtarona rũthiomi rwega ihinda rĩrĩ katarĩ kĩa ũtinda ũkĩnogia andũ matũ aca Ndukae gukwira uthikiririe Saimo kwire nyumba ati nduri na mundu wa kwariria tondu nduri mbia kaigana kaigire kautie mundu uraguikiria mbia twari uhoro wa riri tutirari uhoro wa aria matari turari aria mari aria mena cio ri ni maranirie ni matige gutira makiuria andu kuhana atia onao ni maramenya ti kwega kendo reke ndu maikare maranirie tondu Odo mwarie ni mwega riu renda kuhe mathina makwa na nwitia ri namo aca ni kuonia riu ri tutikirete tokuhe mundu mwihoko ati horo uyu ni uguthira na ni tugacokererie miago itu no kwirite ni tugacokererie miago itu wewe menyerere tondu kwarika mano tugakungwira atiriri reto icio cio riu ruthiomi rũrĩa tariu ũngĩigua atĩa tariu wĩ gwaku mũciĩ ũkirĩte ũguo ta Saturday ũiguĩte thimũ yaku yagamba ũkona mĩtĩ ĩrĩ hau ũguo ona no wĩra nyina wa Ngai ithe ti gũkena hau na karwero gacimaira gokaigaga Simon akaega nĩ andirikana au ũreciria no ta njĩra atĩrĩrĩ wonete thimũ yakwa ngĩkũhũrĩra gacoka gakũria mũthuri mũrimũ mũratwarana naguo atĩa niĩ ndĩhorereirio haha mũciĩ no gũtikĩrĩ kũndũ gwa gũthiĩ tondũ Monday no ta Monday no ta Saturday nĩona nĩ twahana ndatinda ngĩceha mahũa nĩ ndeto irĩkũ icio rĩu ndũrĩ maranĩrie aranĩriai tondu riu tiga andu acio eri ata tungitara ri ni acio agũtũmĩra mbeca no agũtũmĩra mbia thaa ici ngokĩra rũcinĩ kaba kũhũrĩra wa kaba ngamũria atĩa ũgĩũka mwĩre ngwenda gũke kũmenya kana gũkĩrire thayũ ingĩmũikĩria mĩtĩ ĩrĩa ngĩigua atĩa ndũrĩ thĩna nĩ atĩrĩrĩ ndũrĩ nacio nawe kwĩna andũ mena mbia wena tia gũtua matarĩ mbia kana nĩ ndĩrona ta andũ othe marĩa kwĩna andũ mena mbeca ĩndĩ kĩwe kotarĩ ũrathiĩ bypass kĩwe ndũrĩ ũrathiĩ bypass wone tarĩu Sunday ndũria mũndũ ũgwĩtwo Njaũ ndũmori rĩu niĩ ndĩikarĩra harĩa hakwa rĩu ndĩikaragĩrwo hau tindaga hau mũndũ aimĩraga agekĩra mask ũgaikara ngari-inĩ yaku ũgoka kwĩrorera andũ wĩ ngari-inĩ ũkona ũrĩa kũrathiĩ ene kĩ mũndũ niĩ ndĩmagĩrĩra ũhoro wa thirikari ya tondũ ikara mũciĩ ndĩikaragĩrwo hau reke ngwĩre atĩrĩrĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ rĩu haha nĩ harĩrĩ nĩ harĩa heragwo atĩrĩrĩ heragwo atĩrĩrĩ he kawega kangĩ ũngĩka kaiga igũrũ nanyita gakenie mũndũ rĩu ona mũno makĩria rĩu thaa ici nĩ cia gũikara ũkarora gokona nũ ũngĩkorwo e mũhinyĩrĩrĩku ihinda ta rĩrĩ ũgeka mathabu ndũĩ no wĩ arata aku ũgeka mathabu nũ ũngĩkorwo e mũhinyĩrĩrĩku ũkamenya ng'ania nĩ tiguo ũkamũikĩria matano nanyita wamũikĩria matano ndũĩ nĩ arata aku wamũikĩria matano rĩ ukareka riu we arie akurathimithie alua kũhũrĩre thimũ kũrĩa igwe irathimo ũkariga mũndũ ũcio ndũnangia toĩ kũhoya ũigwe irathimo rĩu
kaya kurathima muthuri rwangania wadirika aikoro mundu ni ararathima mundu ni undu wa kureherwo murati na rita igiriri ukaigwa mundu ucio akurathimithetie nginya ukarigwo kayo kurathima nari ukaigwa mundu jake kona mburi yake no aguthinjire eni ndio ni murati na rita igiri yes niki urauga we ihinda riri wigwo gwenda kwira ri ni ihinda ria kurateru gaikara gaikia maitho ukarora wandikite u no wandikite yes wakira ukona na riu tondu ni kwahingirwo haria wamwandikite ri ungika tena ni agukenagia wakira oguo ukamuikia matano ukamuikia gikingi reke guteithie ngwire ugacoka uga sit back and watch ni ugetana ukaigwa irathimo ya kirathima na ndakana mwaku ndukanage arathima getha maria ngugithie na ihundukiro ngai ni akugitire na mikonga mbura na heni na ituanda ndakana reke thwe guthengerere indi ubaithe ukaigwa we tageri oguo oigwa kwira try yes try wakira getha no cio ikorwe muhinyiririku ihinda riri itondu gutikire wira no ndwirigwo ruthina ni ati everyone else is crying foul. There are guys who have a lot of money, Kata. Let me tell you, we are corona, Oredo, Tomiro Beso, Radi Banana Sawa. Amaina Papa. I get out of your okay, you go down to the cage, you can Benjamin. Akibuda, Dago Darara, Taku, Akibuda. Yes. Amodo Dole. I don't know to have to get it number to keep Dakana, Maina Baba. Moede exhausted, Oreda, exhauster. Now we don't talk. Kawa, only the get a girl, like a cousin. Magikia modo omodo wekaze ukore gewiki oigara riri oigara oigwe andu acio magathikiriria irathimo irathimo mundu ucio agikurathima ngariria mitoka iria mutwarithagia ndukanarugame barabara utuku ati hena kindu wathukia aca ihinda riri tiria kuhurira mwanake uria witagwo atia mwanake uria witagwo Rema DJ Rema tariu uhurire Rema kumuria muratwarana atia na murimu uyu akwira mazeni kubaya sana ukimuikiria miti iria kirigwo ukimenya mwanake ucio ndiwe kurathimana agewa la gisekita kanyamu kai karathiruka huko ma social media ni gukurathima ikurathima roko ni turaraniria ri ni hinda ria kwaria mundu riu uraigwa stress ni ithire muno no ihinda ria gukenania ndithiguo no hinda ria gukenania na hinda ria kumatha irathimo tondu iria iroka riu thaa ici ni genuine mboe ukona mundu urawikiria thaa ici mundu rakurathima menya rakurathima genuine ona we ukiwa amen uge amen genuine angikorwo nake aguikiria na wa murathima kana wa muikiria nake akurathimithia ri akurathimithia by the way kirathimo arauga biyo biyo ahingite ngoro yake amiambararitie kiu ni genuine kiu gitire na itheru kiu cio muceco kiu ni genuine biyo no na nijio na nyamu kanyamu kana gathiruka kana gatune kana gathiruka uko iguru bese konania bese kimathi mwe maguthiria ki kari kabutirwo wira ndio guikarite kari kala muno kai kimathi mwine muguthie kwati kwega muthuri ketwaria tiwo twari oro ama harakinyira handu turahuthira mboka kokoreito ti kwega